ngari ĩrĩa yatobokereire iria-inĩ rĩa Kĩhĩndĩ kũrutwo thutha wa mĩhang'o ĩno gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 11 kĩrũmanĩrĩrio. Tũrĩ arĩmi, tũrĩ arĩithi na gũtirĩ kĩndũ tũhotaga kumĩria, ciothe ithũkagĩra mĩgũnda-inĩ, ciana igĩthiĩ cukuru gũkũ ngĩciona ikiumĩra, nĩ tũrarigwo kana tũtũraga Nyandarua. Mũingĩ wa mwena wa Wanjohi kaunti ya Nyandarua gũteta makiuga mathondekerwo barabara ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie mathĩna maingĩ na hathara nene ya magetha mao. We can now confirm that there were 9 passengers with injuries and are currently receiving medical attention. Na andũ matanyihĩire 55 kũhonoka gĩkuũ ciarera thutha wa mũtino wa ndege ũrĩa ũhanĩkire kĩroko kĩa ũmũthĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi.